Andu a Bamiri iria ciana ciao ithatu ciĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na umwe wao akiuragwo itũra-inĩ rĩa KINYATA Road MAGUMU mwena wa KINANGOP Nyandarua. Riu marenda ona ugitiri wao ugacirithio ni thirikari. WAKIRI ni okite giikaro giki ni giukite andu aingi. Andu a Bamiri no maugite kuma NGERO yahanikira ciana ciao makoretwo magiikara na wagagu muingi na riu ona maraigua ugitiri wao uri hatikaine. Ke maramari ni gihotire gukinya muci uyu kiare jirani getwete jirani igithie gigiaka kanyumba handu gikira ciana icio mwana wa mwaka miaka 2.5 mwana wa mwaka 1.5 na mwana wa 16 years all underage children na kikihota guthie kumahingira nyumba gikimananga ari na intention ya kumoraga no tundu Ngai ni mwega ni mahotire kugunwo na ni mahotire kunyitwo ni thigari na gukiko investigation ni njui Ngai ni agutema njira muthoni ni turagucokeria ngatho turugamirire tuone kihoto andu aria huthu ni monagwo ta matangioneka na ndirahoya Ngai to ni njugua ruo ngoro ni njuga mwana ucio wakwa ndakanolire thi akorwo akomire gaburi-ini tuhu. Thutha wa gucerera Bamiri no wakiri MUTHONI wa Muya uri rugamirire cira wa ciana ici igoti-ini ria engineer augite thutha wa mwikoirwo uria wakuruhanirio na NGERO ino guikio ngono na gukinyio igoti-ini ria engineer ena mwihoko Bamiri no ni kuona kihoto kiao. Na witness aige muno na twishua tundu thirikari ni mahotire kunyita uhoro ucio na thigari cikiandika statements koguo ntukoretwo tugikinya na tugutwarana na Bamiri no and we are very much expectant that the results will be a full sentence, a life sentence. Tundu kimaramari kiu nikihotete kuhe itura riri heho ati andu ni marare muguthie kanitha na ni cartel na no muhaka kihoto kia mwana ucio woragirwo Brian kirugame. Ihinda-inĩ riu wakiri wa Muya ni akumithitie andu aria makoretwo na njama ya guthoga cira uyu. Marehura githuri tundu kwina ndagitari urakihura githuri na gakorwo ati ni arenda kuhakana niguo cira ucio teanirio tundu kimaramari kiu ti ria mbere kuragana ikiuraganite ringi ici ciana cirari rita ria keri ya gatatu kugerio guo na kihota kugeta away with murder the first time and the second time. Ucio rageria kumuokoa na ketumwire thiko ciake 37 ni nginyu atigetio ithatu nicio ithatu ni turapambana amenye kuhotwo kunyitwo. NGERO ino yahandikiire ciana ici meri iri mihituku kuria mucii wa mwikoirwo wa mundirio mwaki ni aikari aria mari na matukuya. Kimaramari kiu kianyitwo ni kuri maramari ingi makoragwo nacio citigarite guku itura riri koguo no turie thirikari na no twihoe thirikari ingirire uhoro uyu nigetha ingira itura riri ehukie umaramari wothe ni undu ono utwikiraga kieha ngoro-ini citu ni tondu ona thaa ici ona ihinda riri tutikona thayo uguo mundu ucio tungigwa ni oka guku ona no tugithamira matuthami thirikari wetu tutware kungi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.